Mwiroreri wa Kameme TV na ta mwathani rucini rwa muthe ndamugeithia ndimwire karibu sana nigo twarie mere matatu maria magituma bururi witu thi na mbere na mostly rika ri nini tuhote kurehe mwihoko ati ni kuri na future koguo karibuni sana ndamugeithia tumenyere bururi witu na tuthi na mbere na kwenda nigetha twambe tumenye atiriri Mwaniki wa Kwenya ri no ukoreire ko by the way twanjiriria hau kamwira tuthiete muno kwanyu niko gwitu ni Nyandarua Kinangop handu hetagwo engineer kana kundu gwitagwo Weru thomire thukuru wa Rũgongo primary ngakirerwo na uria ciana cikireragwo cia kahii ndona mumete kundu kumwe na wange citigane haria mwahingicanire uguo no korwo gwiciria no gwiciria no uria Ngai akwa bangite maundu tuthingĩahingicanire niguo ukirerwo ri murerere waku wahanaga atia ukianjiriria tau ni ndarirwo ni arimu we murerere waku wahanaga atia ni ndetwo ni cucu witu most of the time ngererwo tondu my mom ari single mother na na ihe igire mbere yakwa na akuruta wira wa nyumba wa guthambia uria wigua maid nigo my mom arutaga ko ni aruta wira Mombatha ni ndaciairwo Mombatha na ngioka ngitoro Kinangop gwa cucu ndiamenya kuga hekana oya ndioyo uguo koguo ndaragia githori twana tugoka tugathirukiria akiuma hau ngikirithie primary no primary ri hekarute ndakuriganirwo primary tugithoma ri ithu twitagira headmaster etane register ya ndora mekuinuka ni kauga genagia muno tondu ni njira ni Ngai ni thengio tungionire headmaster ma staff room na twamene kuingana ithu tugakorwo tuwete bag na my brother makwa na mandi makwa tuinuke tondu it was obvious ritwa ria cucu witu ringiagire ona gwicira twathoma nao hindi ni mama citetwa ritwa ni ria kianjagia Felicina Wanjiru Kwenya riu no nginya ringiathomirwo tuinuke no Ngai nacio njirie uhoro ucio riu muthi no tuge Ngai ni thengio wagithomire we primary hindi ria twarihaga school fees nikio rauga ni muingatagwo thukuru koguo primary wathomire na mathina maingi muno tondu akiuga my mom ari andikitwo wira wa nyumba ni urarihira ta family ngima school fees koguo ni athie ehinyanirie muno hana haria cucu witu arimie athia kurimia kugicagi na wira muritu muno gwitu ndungiacerire muno wa maitu gwitu ungiokire gwitu kuhatukagirwo haraihu tondu number 1 twanyua ndubia ni akamakaria no ni cukari ngadaonaga kwene cabaci ingiarugirwo itura ukirigita kuu ndungithama ndungiuma hau ni watotuma goiria kugira kindu kana watuma rugio kwene ri kana kindu ri ugathie ugaikara nginya ri heo gacabaci kienyu niguo uthie riu athinda murango-ini hayo kiuga ni twathie ni twathie nginya ri heo cabaci niguo ete gatia koguo ni ndenda kuga basically background ndiari njega kiratunyia ndekire ngucia ndi class 7 na no akimanire kuria kiaheagana riua okay thina wari kuo muingi tondu na kiria tungiaire muno kiega muno ni ririkana hindi imwe ndakuite mukurugucu thukuru ndikana ni mukurugucu we githeri kia murugarugio na kikingi na kahurura ya kurung'acania uguo nicio ucio mukurugo ndaukuite nginya riu andu matingendire gukunguhiri twakinya na nji ona mundu ehera rimwe ndonire mwanake umwe mwata wakwa muno nginya umuthi uyu akuite mucere wa mboco na ngiundu ucio kimakia muno ugera tari undu wa magania muno ngiona undu ucio tari undu wa magania muno ekeguria atiriri Wanjiru warirwo ni cucu wanyu na wina siblings kana wina ni de meho no uria gwathire my mom no wari mukuru hari iritu koguo twarirwo hamwe na sita ciake iria nini ona ndiamenyaga no mami na no cucu ita ni ndagithacero Nairobi ndarehwo na ndikana kanini riu ndiamenyaga magita cucu riu mami ri na inoguo ndamwitaga riu ndahuya kumenya baadaye uria tiwe mami witu ni cucu na ni ndai na ihinda iritu muno ria gutafautisha no mami na no cucu tondu twamwitaga mami ithuothe koguo igakona na ihinda iritu muno riu twakirirwo hamwe na thina muingi muno tugicoka my mom kuraruta wira na Kabete
akĩanjia kũrenga thũkũma na handũ hetagwo Kangemi Kabete N akĩrenga thũkũma acoka agathiĩ kũhata university rwa Kabete na hĩndĩ ĩyo twakinya class 8 ndarĩkia class 8 ngĩmũjoin ngĩũka ngĩanjia na niĩ gũkĩonio ya kũrenga thũkũma na maica maritũ ũrenga thũkũma ndĩronire tabarĩra tũkoragwo nayo haha rĩrĩa makĩũrania kana mũndũ arenga thũkũma arĩa marengaga ũũ rĩ acio matiũĩ kũrenga thũkũma thũkũma ĩrengagwo ũũ rĩu yotemaga thũkũma ũũ niĩ nengaga ũũ na tũnini mũno tondũ twĩkĩragwo maguta niĩ ingĩrenga thũkũma ũguo brother ũngĩthiĩ na kĩara mwarĩa nyama mũthenya ũcio mwarĩa nyama niĩ thũkũma ndacirengire for a long time tondũ ndagĩbundithio my mom kuma form 1 kuma ndarĩkia class 8 na ndahũraga mbica by the nginya ndĩ primary ngĩanjia kũhatwo bica ũguo ndathiĩ tuga ngahũra cigoka igathũka ciothe kamera waruta kũ kũhang'ĩrĩra ũguo rĩu mũndũ wĩna thĩna rĩu ũgathiĩ nginya kamera wona ũgathiĩ kũhũra andũ mbica nĩrikana ndahũrire andũ cikĩhĩa ciothe tũthiĩte tuga Nairobi mũkwa mũgima niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire no citiakiumire kĩndũ no ndakĩoete ma deposit na survive kidogo rĩu oya deposit nĩ woya wathiĩ wacina mbeca ciene wathiĩ wacina mbica ciene ndũĩ no ndĩkĩiyĩra mbica no gũcokera rĩu ndagĩikaga wĩra gũtũra njokagĩra ndacokagĩra mũndũ maita ta 10 tondũ mbeca ndarĩkĩona ĩrĩa akĩkorwo akona ici mbeca ndingĩona kenjeka rĩngĩ wega hũrwo rĩngĩ koguo nĩ survive ũguo na day form 1 ngĩthoma ũguo na mathĩna twĩna my brother actually class 8 ndambindire gũcokerithio class 8 gũcokerithio ũrĩa mũndũ eragwo amba ũcokere mũrũ wa maitũ aya angĩ makorwo mathiathia rĩu koguo gĩcokerithio class 8 nĩguo he my brother ũrĩa warĩ mũkũrũ na basi akorwo eka atĩa akorwo amuva tondũ tũngĩgũthiĩ secondary tũrĩ ithuerĩ tondũ hatirĩ bithi koguo ngĩcokera class 8 no lucky enough ndarĩkia class 8 ngĩhatũka wega ngĩaga thukuru actually ndetirwo thukuru ndingĩikana nĩ ndetirwo no ndathire day school niĩ ndathiĩ boarding school mĩaka yakwa yothe ndiũ boarding school ĩkoragwo hiana atĩa ti kwega no ti kũru ũkĩrĩ mwega nĩ korwo ndĩkĩmenya hihi ũndũ ũcio waku kwĩrwo atĩ amba ũcokere nĩgetha ũhe ciana icio ingĩ kanya ga gũthoma rĩ maũndũ merĩ ũndũ wa mbere watũmaga ũigue atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku na ũndũ ũcio wa gũthomithirie kĩ okay ndiarĩ na nafasi ndarĩ mũndũ mũnini ndiamenyaga no thutha nĩ wathathaũkĩirwo ũndũ ũcio nĩ wakwandandũkĩire ũkĩmenya ti ũndũ mwega tondũ wa mbere we nĩ wa affectwo nĩ maica ma mũndũ ũcio ũngĩ ũcio ũngĩ wĩ mbere yaku no rĩu wa compare atĩ mũciari ũcio ndarĩ na other choice ĩyo no yarĩ choice ĩrĩa yarĩ ho na ningĩ ndingĩakĩrwo njikae mũciĩ atĩ nĩguo gũgĩtuĩke atĩ ũgũtua kĩmaramari ndũgũgĩthũka no ndiagire na nafasi ĩyo ya kwamba gwĩciria ĩndĩrerwo kana nĩ ũru koguo niĩ ndaacceptire mũciari augire tondũ nani ndarĩ na bata na gĩthomo wacokerire iti maita maigana ndacokerire rĩmwe rĩu rĩa gwetera brother athiĩ rĩu akĩrĩkia agĩthiathia ndarĩkia class 8 rĩngĩ join form 1 Rũngĩrĩ secondary school ndathiaga day school ndauma handũ hetagwo Kabete N Rũngĩrĩ haha Gĩkũyũ ngathiĩ nginya Gĩkũyũ twakĩrĩha ciringi 5 fare koguo fare ĩyo no nginya ingĩamenya ũrĩa ngũmĩcaria ndokaga tondũ nguma wĩra tene nĩ nguma thukuru tene before my mom aumĩte rĩmwe akandũma thoko Kangemi ngathiĩ ngagũra thũkũma nyanya itũngũrũ ngoka ngahingũra kibanda gĩa thũkũma ngendagia kamũira akĩte atĩa kamũira akinyĩte unfortunately kana fortunately ndiũĩ tondũ nĩ wendi wa Ngai day form 3 Labor Day warĩ mweri ũmwe wa 5 my mom agĩpass koguo ngĩtigwo na burden rĩu yothe kũrĩha nyũmba gwĩka maũndũ mothe school fees gũcaria fare ya gũthiĩ thukuru rĩu ngĩtigwo ũguo na Ngai nĩ andeithirie tondũ ndiatigire kwendia thũkũma ndathire na mbere na kwendia kũrengera andũ thũkũma hwaĩ-inĩ ngoka ngoya kanyitĩra nĩ kana nĩ kanyitĩra garoka riga kweli nĩ wahũthĩrire nĩ kanyitĩra karoboi karoboi kagera gũnyitĩra ngome akanyitĩra njare rĩu rĩ ngakĩiga hau ngakĩgĩa andũ thũkũma customer athiĩ ngoya mabuku ngathoma koguo form 3 na form 4 no Ngai arĩ mwega tondũ ona ndathi secondary ndagire na favor nene mũno
kuri arimu koguo form 1 ngĩtuo prefect actually ndatuirwo prefect nĩ ndathire kũria kana no utuĩke prefect tondũ nĩ ndanyitirwo head boy nĩ okire kĩrathi rĩmwe agĩkorwo ndũgamĩte akĩnduta nja akĩhe siracha ngathi kĩharo ũndũ ũcio no andurire mũno tondũ ndianegenaga na gũtirĩ mũndũ oĩ thukuru ĩyo ndarĩ mũgeni koguo ũndũ ũcio no andurire mũno ngĩthiĩ kwĩ deputy headmaster ngĩmwĩra niĩ ndaheo punishment na ndeka no ũndũ ũcio no andura mũno tondũ prefect nĩ gũkorwo responsible kũmenya niĩ ndikũnegenaga na uge atĩrĩrĩ Kwenya ndekũnegenaga ũũ nĩyo kũnegenaga koguo nĩ ndekire punishment ĩyo no ngĩkorwo na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro ngĩthiĩ ngĩra deputy headmaster rĩta rĩ nĩ acokire akĩnjĩta wabici akĩnjĩra nĩ ekũndua prefect ngĩtuo prefect form 1 form 2 form 3 form 4 ngĩtuĩka head boy wa Rũngĩrĩ secondary na nĩ ndirikana rĩmwe arimũ magomete na thukuru ĩyo yaranire nginya arimũ makiuma barabara arĩa magomete thukuru ingĩ ũgakorwo nĩ arimũ arĩkũ magete kuma thukuru na scenario na rĩmwe nĩ ndaigatire nginya ciana thukuru pole sana tondũ ndarĩ very strict tondũ nĩ ndaonaga nĩ ta yangĩ magathekerera nĩ thĩna ũrĩa ndĩragerera thĩinĩ wa mũciĩ koguo nĩ ndonaga ciana ici itonga rĩ nĩ ta cirathekerera mũno kana nĩ take advantage ya thĩna wakwa koguo ndarĩ mũrukari mũno ũngĩacereirwo thukuru ũngore nĩ nginyire head boy nĩ ngũkwĩra inũka niĩ nĩ tũngĩahĩtanĩrie mũno twametaga ngati gwitũ na twamathũire mũno ũkĩrĩkia na mathĩna macio mothe ũkĩrĩkia Ngai nĩ ateithirie ngĩrĩkia na no njuge nĩ thengio kwĩ head mistress ũrĩa warĩ kuo etagwo Miss Karigo na arimũ arĩa othe manjĩkagĩra ga shopping nĩraikaraga ngekwo ga shopping na nginya kũniara ũhũre mbica thukuru na nĩ njũĩ nĩ amenyaga no agĩkirĩra ngĩcoka ngĩkorwo nĩ ndĩrakua gĩtheri kuma thukuru ngakuĩtĩkĩrio gũkua irio ranji cigapakwo wega na maratathi-inĩ maya maraninirwo ma naironi ngathiĩ kũrĩa na my brother mũciĩ koguo ũndũ ũcio no njuge nĩ thengio tondũ ti andũ othe mangĩtĩkĩria na rĩrĩa mũndũ ena opportunity ya gũteithia ngarĩa lunch time na ngacoka ngaheo cia gũkua nyinũke nacio tũithũrie na my brother koguo kaũndũ kau na rũcinĩ ndoka ngakorwo nĩ heirwo makĩheo cai ngaheo cai so nĩ ndonire hena wendo mũnene mũno na mũndũ ũngĩ no angĩagire kũ understand kĩrĩa ndageragĩra no Miss Karigo na arimũ arĩa marĩ kuo nĩ ma understand the situation yakwa na makĩni support mũno wauma haĩrĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa ndauma high school nĩ ndathire na mbere na kũrengera andũ thũkũma for few months coka ngĩona nĩtũrahota kũni sustain ngĩgũraga kamera na kamaithikiri karĩ ga kana ngĩongerera gĩtĩ BMX ona ndingĩigana karĩ actually kamaithikiri ndaheirwo nĩ mayanko ka mbere ngĩkongerera gĩtĩ no tondũ nĩ kanini mũno rĩ harĩa thĩ rĩ rĩu ndambirie gũthiĩ gwa bundi agĩkinya gĩtĩ rĩu ndaikaraga ũũ na kabagi ona mbica ũkorwo rĩrĩa ndĩngĩakuonia ondie mwĩroreri tondũ andũ maugaga nĩ kũrĩ thĩna no ithuĩ twagĩire thĩna mũnene mũno na kugerera thĩna gũtingĩgirio gwakinya kũrĩa wendaga gũgakinya tondũ out of maũndũ macio mothe niĩ nderaga Ngai niĩ mũthenya ũmwe nĩ ngenda gũgatuĩka kĩrĩa nyendaga gũgatuĩka na niĩ my dream even today na ndira lose hope nĩ ngwenda gũgatuĩka president wa bũrũri ũyũ na nĩ njũĩ nginya namba cigana hena namba twĩ namba 4 hena namba 5 hena namba 6 niĩ ngatuĩka wa 7 all things are possible rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩrĩa ndarĩkia thukuru rĩ nĩ ndarutire mawĩra ma kacio ngĩthiĩ mĩjengo ngĩhũra andũ mbica ndatukanagia maũndũ mothe actually gũtirĩ itengeragia nĩ njũrũrĩtie iria rĩa kambuni ũkorũria matuka-inĩ nĩ njĩkĩte nĩ nyendetie maria kũhũk gĩthũra 45 nĩ ruthe mawĩra ma mĩthemba yo nĩ nyandĩkĩtwo nĩ kambuni ya Coca-Cola company kũruta straw cuba-inĩ na gũcithambia na kũrora ina gĩko nĩ rutĩte mawĩra mĩthemba yothe ma gũtũma atĩ ũtukũ ũcio gũtuke nĩ njoete indo cia nyũmba ngatwara gwa Shairoko ngatwara mũtũngi wa gasi gũkĩrundire na ndũrahota kũrĩha nyũmba ũgatwara mũtũngi wa gasi ũkerwo na rĩngĩ ũtathiĩ ũgĩre ndũngĩnengerwo kĩndũ ũkaneo ngiri mũtũngi mũnene ũgathiĩ ũkaimwo nĩ kũrĩha ũgathiĩ ũguo so nĩ tũgeire maũndũ maritũ mũno in life no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũndũ ũmwe vision ĩrĩa ũkoragwo nayo kana kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩ very important tondũ kĩoneki nĩkĩo gĩgĩaga mũndũ nginya akue no ĩkorwo na dream kana vision we ndũngĩbua tondũ wĩna kĩndũ kĩratũma tondũ kĩndũ kĩrakũhe handũ ha kwĩrora yani hena wĩna kĩndũ ũrongoreirie ũguo nĩguo ndĩrageria wĩna kĩndũ ũrongoreirie na nĩona rũciũ
tondu ya ndoingi monaga umuthi peke yake maragio horo umuthi peke yake no ikorwo ni ona rucio no kona kile wenda gugatuika na wenda gugeka with a positive mind kana meciria mega ma wateithia to we wika ona mundu ucio ungi muikaga nake akagia na gukuuku wa rucio mundu ucio ukona wina vision ya wateithia andu no nginya uikare na no nginya ngai agukinyia hau urenda gukinya wa kira nyeni wathie riu ni muturire uranjiriria nigetha wanjiririe biacara ciaku ri cianjiririe atia biacara ni ndandikirwo Brookside wira gupakiria kuruta iria mitungi-ini ugaitirira macini-ini ngiruta thikũ cigana na guitirira iria makionanga mundu ni active makendua makenja ku train cooperate machine high value kuria yogatie thondekagirwo gituika machine operator ngiamba gituika machine assistant gicoka gituika machine operator few months ndaruta wĩra ũcio wega rĩ nĩ ndonirwo he mũndũ wa notire wetagwo Lois arĩ human resource assistant human resource makĩnjĩra njĩke interview ya sales na ngĩka interview ya sales ndathiĩ sales ngĩperform wega mũno na ngĩanjia gwĩka sales and marketing diploma handũ wetagwo Gĩthũrai 45 no na ndiarĩkirie tondũ twaruta wĩra kidogo ũguo rĩ wĩra ũcio nĩ wathire ũgĩkinya ta wagĩa na mathĩna na tũgĩbutwo tũrĩ andũ aingĩ mũno twabutwo ngĩcoka thĩna-inĩ rĩngĩ ndatembea kuma Gĩthũrai 45 tũgathiĩ Kariombangi tũgatinda tũkĩũra tũgĩcaria wĩra the whole day rĩu in that process rĩ he tũbera twacokire tũkĩheo 17,000 Brookside mbeca ciaku cia service ndahirwo kĩndũ 17,000 ngĩthiĩ ngĩũka taũni ndio ndio taũni ngĩkombora gatuka haha ordination ka 7,000 rent na deposit ya 7,000 na 1,000 ya lease agreement ya 15,000 ngĩtigwo na ngiri I think ndiko ndagĩte ngiri ngĩtigwo na ngiri 4 ngĩteng'era ici ngĩgũra mashati ngĩũka ngĩhũra mĩcumarĩ rũthingo-inĩ ngĩcuria shati ciakwa ngĩcuria ũguo rĩ ngĩigua ndanyitwo na haha thutha kanjũ riu ni ndiakĩoĩ nĩ kanjũ hĩndĩ ĩyo ndioĩ no rĩu ndakĩmenyire nĩyo makĩnyita makĩnjikia ngari-inĩ ngĩmũria nĩkĩ makĩnjĩra ndũrĩ na license kaĩ ndakĩoĩ nĩ kũrĩhagwo license rĩu rĩ nĩ ndacaririe njĩra ngĩhũrĩra mayanko makĩrwo nĩ ndanyitwo magĩũka magĩthiĩ kũu makĩrĩha fine ya 1,000 ngiuma ndauma tondũ ndingĩonire mbeca cia kũrĩha license ndokire ngĩandĩka nduka ĩyo yakwa store to let ngiona mũndũ ũkũmĩkomba tondũ ici ingĩ ciothe ciarĩ thiru ngiona mũndũ ũkũmĩkombora na akĩkĩndĩha wega ndahotire gũkomborithia gatuka kau ndahete 15,000 ngiona mũndũ ũgũkarĩha the same amount 15,000 na nyonge 50,000 nĩguo ndĩmwehere we ndawe nĩ mathĩna maya ndĩ namo akĩnyongera 50,000 ngĩciria kumbe handũ haha no oyage nduka ĩno ndagĩthũkũma narua mũno ngĩciria mũndũ kumbe no onage nduka agacarĩria andũ angĩ ngĩgeria gwĩka ũguo atĩ rĩu ngĩikara area ĩyo ũguo nĩ gũtuĩka broker wa nduka rĩu ngĩtuĩka broker ya matuka ngacaragĩria andũ matuka ngamerĩra ndacemania nawe ngakwĩra henaga nduka andũ magoka makahe commission ngĩanjia kũrĩhagwo ciringi 500 rĩmwe nĩ kwarundaga mũno tondũ ti wĩra atĩ wakiuga customer meho atĩ ũkũkĩmaruta kũ nĩ ndastrugglire mũno kũndũ ndakinya gũkaga irio ngathiĩ Gĩthũrai tũgathiĩ magũrũ rĩmwe ngathiĩ haha ngara he kandendagia matunda haha mũrata wakwa mũno etagwo Ndung'u akahe matunda ngarĩa agathondeka tuirio hau tũkarĩa ranji ngaikara hau ngeta customer moke magũre nĩguo nyone fair na heo kĩndũ gĩa gũthiĩ kũrĩa so nĩ ndagĩtũsurvive ũguo no nĩ ndarikana atĩ he kaũndũ ndekire ngĩona mbeca na ũguo ũndũ ũcio nĩguo ndĩagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ ndathire rĩu ngĩregister kambuni 2007 ngĩregister kambuni ona mathĩna maingĩ mũno wa register kambuni yake ĩtagwo Jomwa Property Agencies kambuni ĩyo rĩ nĩ ndanotire nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ number 1 nĩ gũkorwo na investors aingĩ mũno matamenyaga mekũ invest kũ nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno makoragwo na mbeca no matimenyaga nĩ kũ mangĩ invest
na nĩ kũrĩ aingĩ mũno mokaga na mbeca icio ciao makaingĩra into to investment ĩtangĩmacokeria mbeca. Hau niho ndarealize ũguo ngĩmenya nĩ gũkorwo na gap, na ningĩ nĩ gũkorwo na angĩ mokaga Nairobi makaiywo mbeca ciao nĩ mĩkora, na arĩa matuaga atĩ nĩ mabroker kana ma agencies magathiĩ makoya mbeca ciao makamahenia. Ngĩcoka ngĩona kwĩna andũ tene mokaga magakomba nyũmba matirĩ na information ya nyũmba ĩyo magakorwo mbeca ciao kana nyũmba ĩkaigua nĩ ĩramomorwo. Ngĩona hena gap, na ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ atonge nĩ gũ-solve problem. No nginya wĩcirie nĩ thĩna ũrĩkũ andũ menaguo solve that problem nĩguo ũgĩe indo. Nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ona mũndũ ũragĩthomithia computer to problem agĩsolvaga ya gwĩka maũndũ narua. Ũguo nĩguo wonire kaba ũingĩrĩre siasa? Siasa nacio rĩ, ndoka Nairobi nĩ ndonire he ũndũ watũmire nyingĩre siasa-inĩ na hawkers nĩ matũmire nyingĩre siasa-inĩ. Tondũ ndonaga andũ aya ngona mũndũ ũyũ nĩ genuine, agoka kũiga indo ciake gũkũ barabara nĩ genuine. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ ndakua ngoro, o mũthenya agateng'erio nĩ kanjũ akahũrwo na rũciũ no akaroka. Ngĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩũru, mũndũ ũyũ nĩ opportunity agĩte ya gũthiĩ kũrutĩra wĩra harĩa hagĩrĩire. Ndeka research yakwa mũno rĩ, nĩ ndamenyire kwĩna gap ya good governance and good leadership. Nĩkĩo gĩatũmire nyanjire kũingĩra siasa. 2013 ndanjirie campaign yakwa na ngiri icio ndiarĩ na mbeca. Ndathire gwa TNA ngĩmoria mũndũ aingĩraga atĩa ngĩenda kũrũgama, makĩnjĩra mbeca ya kũrĩhwo, makĩnjĩra tũbuku twarĩho twa mũndũ atarwagĩrwo ũguo akaruta ciringi 10, niĩ ndarĩ na ciringi 3 peke yake, ngĩgũra tũmabuku twa 3,000 na ngĩanjia campaign yakwa ũguo. No ndathiĩ na mbere ndaona ngiri ngathiĩ ngaruta poster ngoka ngekĩra, and that's how I started. Ndiarĩ na mbeca na gũtirĩ mũndũ aje kĩndũ tondũ ena mbeca. Nĩ andũ monaga atĩ kambuni ta ĩno ũguo makona ta yanjirie ũguo hiana, andũ nĩ kwanjia manjagia kaũndũ. Na 2013 I struggled, ngĩthiĩ nomination ya TNA na ngĩtica arĩa marĩ kuo tondũ matiamenyaga ndĩũ, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kĩrĩa wĩnakĩo mũhuko we nĩwe ũmeraga. Ona thaa icio mũndũ ũmwe ũkĩmenya kĩrĩa ũkuĩte mũhuko, andũ we nĩwe wĩraga andũ. Koguo the best thing na kĩrĩa ingĩenda kwĩra young people, believe in yourself. Wĩtĩkie we mwenyewe. Piga moyo konde. Wĩtĩkie atĩrĩrĩ kĩrĩa nyendaga gwatuĩka no njĩke atĩa? No nduĩke. Gũtira mind kana gũtira makania background yaku yahianaga atĩa, kana nĩa makũrigicĩirie we penya kai gũkĩrĩ na mũndũrũme wa mĩena ĩrĩ. Mũndũrũme ti mũndũrũme, we wĩ mũndũrũme na wĩ mwanake harĩa hothe ũrĩ, no nyende gũkwĩra kĩrĩa wendaga gwĩka anjia gwĩka. Ũkĩrora rĩ ukirugama tondu warũgamire 2017 na gutire mundu ugwaga ni kura ciaga kuigana koguo kura ciaku cikiaga kuigana. Future ya siasa tuge cia starehe ri niki kuringana nawe na wĩkĩre hau thĩinĩ o nawe future ya siasa cia starehe ri already nĩoetwo nĩ mũndũ mũnini. Niĩ ndarutĩra mũnene mũno tondũ tũrathia na mũthuri ũrarĩ ho na ararĩ na experience nene mũno ya siasa, na mũthuri ũcio nĩarutĩire andũ starehe wĩra mũingĩ mũtiga nĩ andũ matangĩona. Taũ nĩ ndathiũkire starehe nĩ ndĩronire akoro ahianaga kũingĩra thĩinĩ wa starehe na gũpenetrate kona ciothe cia starehe nĩ kũndũ kũriku mũno na kwĩna andũ mĩthemba yothe thĩinĩ wa starehe. Kwĩna andũ a maheni, kwĩna andũ matavũtagĩra gũkũ, kwĩna andũ mĩthemba yothe ĩrĩa ũngĩahota kwaria ũhoro wayo, makabira mothe me thĩinĩ wa starehe. Starehe ĩna vijiji iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, vijiji kũndũ andũ marivaga under $1. Mũndũ ũcio athũkũmaga kĩndũ kĩnini mũno na gĩa kũrĩa gũtirĩ. Kwĩna andũ matũraga thĩinĩ wa slums, mũndũ onaga tu ha gũkomia kĩongo ũguo agokĩra. Koguo siasa cia starehe ri in future nĩ igũbatara mũndũ very well connected na andũ na mũndũ ramenya how to interact with the people. Gũkorwo nĩ akurĩria andũ na akamenya mathĩna mao nĩ kũrabatara nĩ mũndũ wa gĩthemba kĩu. Na nĩ ndarora wega tigani ũrĩa hihi mũndũ arora gabere ũgaka mathabu maku ũru gĩtĩ gĩa starehe no ingĩakĩoete tondũ gũtiabataranagia maũndũ maingĩ gwabataranagia the right party. Na starehe the history ya starehe ni kiama kĩrĩa wathi nakĩo thĩinĩ wa general election ni very important. Kwaga gũthurwo gwaku rĩ na
ndũĩ kũrĩ andũ mathuragwo makagĩa depression no we nĩ ũroneka kariri nĩ wacokirie in fact warĩ na depression hĩndĩ ĩrĩa mũtathiĩte gĩthurano ndoka warĩ na stress nyingĩ mũno no kwaga gũthurwo gwaku rĩ gũthomithĩtie atĩa kwaga gũthurwo gwakwa rĩ actually niĩ hakwa nĩ gũkenera ndĩrakenera Ngai ona kwaga gũthurwo tondũ rĩrĩa ngaona gĩtĩ kĩu tondũ nĩ ngakĩona 2022 rĩ nĩ ngamenya ti hinya wa mũndũ heaga mũndũ gĩtĩ ti kũrutanĩria gwakwa gũgĩtũma mũndũ one gĩtĩ nĩ Ngai wendaga gũkũhe gĩtĩ na Ngai akũheaga the right time tondũ ũkorwo hihi ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ tokorwo ndigĩkona ũthamaki wa Ngai tondũ ngĩ no ũcenjie nginya your character no gũkorwo atĩ nĩ ndĩragire gĩtĩ rita rĩrĩ nĩ kwatũmire nduĩke more humbled even thĩinĩ wakwa nĩ mũndũ nĩ akorwo na ego ĩtũmaga nginya ũthiũ wakwa nĩ ũteire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo niĩ rĩ hakwa I have no any problem na niĩ ndo Starehe ndĩmendete mũno actually na niĩ no ona tarũ ndaona nafasi no ndĩmere thengio mũno tondũ nĩ mahete kura andũ acio gũcokanĩria kura ona tiga ngiri icio ndarĩ nacio cigana ona ngiri ĩmwe andũ ngiri ĩmwe makauga beyond atĩ ona korwo na kĩama kĩrĩkũ ũrĩa tũrenda ndũ niĩ ndathurĩtwo niĩ ti kĩama gĩatũmire thurwo kũrĩa ndarĩ nacio niĩ ndathurirwo as a person koguo gũcokanĩria andũ ngiri ĩmwe kana andũ igana rĩmwe ti ithako koguo niĩ ndo Starehe ndĩmahete gĩtĩo na future ya Starehe tondũ ndũgũthiĩ na mbere na kwaria andũ na gũikara nao nĩ tũkwenda andũ mamenye nũ marathura mathure mũndũ as a person no ti kĩama ũkĩrora rĩ andũ ethĩ rĩ tondũ twĩragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ ethĩ ũtongoria witũ nĩ wa rũciũ tũratwĩragwo bũrũri ũyũ nĩ wanyu bũrũri ũyũ nĩ wanyu bũrũri ũyũ nĩ wanyu no rĩu andũ ethĩ na ithuĩ twĩna nditi nene mũno ya kũgeria kuerera harĩa athuri aya na baba itũ na guka itũ magĩkinyĩtie nĩgetha andũ ethĩ makorwo makĩoerera utongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha tũkorwo twĩna future turerorera ũhoro na turerorera na turamĩra mata wega rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩra mũndũ mwĩthĩ eke nĩgetha tutigĩrĩre atĩ makinya macio nĩ twanjia gũkinyũkia oro rĩu number 1 kĩrĩa ndakwĩra mũndũ mwĩthĩ atĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ ũtongoria nĩ wanyu ũtongoria wa nĩ wanyu indo nĩ ithiru ũtongoria nĩ thaa ici na kama si sasa ni sasa hivi tondũ ũhoro ũcio wa kwĩrwo atĩ nĩ rũciũ ndũkinyaga rũciũ ũtikinyaga koguo niĩ no nyende kwĩra andũ ethĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩĩtĩkia twambe twĩĩtĩkĩre ũguo tũhiana ũtongoria ti ũhoro wa mbeca okay nĩ igĩbataranagia mũno tondũ nĩ one requirement nĩ requirement ĩmwe no niĩ ndingĩte siasa na ũgũbaiti kũu ndĩrabaitire tondũ ndĩrarĩ na mbeca ndĩrigĩte handũ andũ mangĩgwĩtĩkĩra ona mũndũ oke na mbeca cigana andũ magwĩtĩkĩrĩte gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka mũndũ ũrenda gũkorwo mũtongoria anjĩrĩria atĩa number 1 ũtongoria peke yake tondũ andũ anini mũno nĩ maracaria mawĩra nyambe nyanjie hau andũ anini maratira magĩthiĩ na certificate kũrũra kila handũ na nĩ wathire college nĩ wathire thukuru ũgĩthoma niĩ ndĩrenda kwĩra andũ ethĩ matuge creative na matikaigino a humble beginning no wanji gũcina mbembe kana no wanji kuoya no oe wheelbarrow wĩkĩre nyanya ũthiĩ handũ kona-inĩ ũrũgame na ũthondeke mbeca ciaku number 1 kĩrĩa gĩna bata mũno nĩ kwamba kũhũnia family yaku kana kwamba kũhũnia nda yaku maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũka baadaye njoke njĩre andũ ethĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũgakĩra rũĩ tũrateng'era mũno nĩ tũrateng'era gũcaria ũtonga mũno no ũtonga tiguo everything nĩ tũkwenda kĩndũ gĩtagwo values mbeca ciaku rĩ ũracaria na njĩra ĩrĩkũ ũtonga waku rĩ ũkuona njĩra ĩrĩkũ tondũ no ũkĩgĩa na ũtonga na twanaona niĩ nĩ ndĩragĩrikania andũ maũndũ maingĩ mũno nĩ tuonete andũ atongu no mũico wao ũkoragwo ũhiana atĩa mũndũ ena mbeca no rĩngĩ ndarĩ ciana ena mbeca atũraga njohi-inĩ kana nĩ kĩmaramari koguo mbeca ticio key thing kũrĩ andũ arĩa anini values tondũ nĩtwagĩte values ũngĩrora nginya ona tũtwaraga ngari barabara ngari tu peke yake wone andũ matakoragwo na ndũkorwo na shughuli na mũndũ ũcio ũngĩ ũgĩkĩra barabara ndũkorwo na shughuli na mũndũ ũcio ũngĩ wakora andũ anini tondũ nĩ ndĩrahoya Ngai heo gĩtĩ kĩmwe gĩa chairman wa Nakada hote gũteithia andũ anini mũno na nguga ũguo president akĩiguaga gĩtĩ kĩu nĩ gĩkwenda mũndũ sober mind niĩ ndanyua njohi na no njĩre andũ anini njohi ndĩgĩgũtwara gũtirĩ kũndũ ĩngĩgũtwara ndawa cia kũrebia gũtirĩ kũndũ ĩngĩgũtwara thigara na maũndũ macio mothe mao maramari gũtirĩ kũndũ mangĩgũtwara
maũndũ macio mothe kĩrĩa mekaga rĩ no gũthũkĩria mũtũrĩre waku your future nĩkĩo hakwa andũ mena cancer tondũ ũnini waku ndothĩire waingĩrĩrie mwĩrĩ waku indo ciothe takataka ciothe wekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wakora rĩu mwĩrĩ waku rĩrĩa ũrathiĩ gũceto wĩikare na family yaku wega nĩ wanji gũthĩnio nĩ mwĩrĩ ndiakiuga atĩ andũ makĩwa tondũ wa maũndũ macio no nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga andũ makorwo mena thĩna mũingĩ mũno ma mwĩrĩ niĩ no njĩre kwĩra andũ anini future yaku nĩ very important no kũrũ rĩ ĩndũ kĩrĩaga wĩthĩ wakĩnjĩ wĩcitire wĩ mũnini rĩ oya ũteithĩkĩre kũ koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ anini please ndamũthaitha ũkai tũnyitane moko na tũtigetĩkĩra gũtongoria nĩ andũ aya mena gũkũ mbere matwĩraga atĩ gĩthurano gĩekwo ndũngĩiganĩra atĩ we ũtinde ũkĩgia bũrũri ũyũ actually korwo andũ anini no tumĩre bara no tũtĩkĩre kũnyitana moko na tuge gĩthurano nĩ kĩarĩkire we wathire ũgĩthiĩ kwĩhĩtithia rĩ we wathire ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ nĩ watwĩstera bũrũri witũ ũrĩa nĩ hĩndĩ tũraciara nĩ tũrathomithi ciana turenda mũndũ ũngĩhota gũtũthondekera bũrũri ũyũ witũ atũtigĩre kĩndũ kĩega no ti mũnge mũtũthũkĩri bũrũri kuma mĩaka 1963 ũtũrĩte siasa-inĩ ũrĩa ũtũthũkĩria bũrũri ũtũtigĩre bũrũri ũhiana gĩko koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga ndoni tũnyitane moko twĩtigĩre Ngai tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri ũyũ ngũkuoti seneta wa Naikuru tondũ nĩ augire ũndũ ndaiguire wahutia ngoro mũno akiuga atĩrĩrĩ atumia na andũ ethĩ hĩndĩ ĩrĩa matua gwetha iturwa icio rĩ hĩndĩ nĩguo kwanjagia kũranio we nĩ ũhikanĩtie na we mũthuri waku we nawe no hĩndĩ ĩrĩa athuri mararũgama rĩ gũtirĩ mũndũ ũragia we mũtumia waku no koguo rĩ ũguo ũrauga nĩ ũhoro wa ma ihinda rĩa andũ ethĩ ũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte na matigakĩnenge oite ningĩ magĩthiĩ kũiya mamenye ũtonga ũkaga kahora kahora tondũ nĩ ndakĩona ningĩ magĩteng'era mũno. Thank you so much. Asante sana. Gatho mũno na ndũkore ũguo ũrĩte rĩu no mwanjĩta rĩrĩ ũkaga